extra omnes. Ithurano-inĩ cia Benedicto 16 na Francis, mĩhang'o ya gwetha baba mũtheru yatirihirwo na mũthenya wa kerĩ, na nĩkĩo mũthenya wa aramithi ũrĩa nĩ wa kerĩ harĩ kĩgomano gĩa gũthura ũrĩa ũkũrirũkia bendera ya wĩtĩkio ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo nĩ makĩria ma andũ birioni 1.4 thĩinĩ wa thĩ, makĩria ma andũ 15,000 makinyĩte kĩharo-inĩ gĩa St Peter's Basilica na mwĩhoko wa kuona njata ya mũthĩnjĩri wao mwerũ. Ikereka-inĩ rĩa mbere na rĩa kerĩ gũtikoretwo na rũri rwa wĩiguithanio tondũ ndogo ĩrĩa yumĩte thaa 7 ĩtigarĩtie ndagĩka 10 nĩ ndogo ya rangi mũirũ, kuonania atĩ gũtirĩ mũndũ ũtongoretie kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 2/3 gĩa kura ciothe iria cikĩtio. Ndogo njirũ ĩbangagĩrwo kũrekererio thutha wa ithurano igĩrĩ, no ya rangi mwerũ nĩ harĩa mũhotani onekanĩra ona angĩkorwo nĩ ikereka-inĩ rĩa mbere. Mũbango ũrarĩ atĩ kwaga mũhotani, ndogo ya kwanĩrĩra moimĩrĩra yonekanaga maita merĩ o mũthenya, rita rĩa mbere arĩ thaa 7 cia mĩaraho mathaa ma bũrũri wa Kenya, na rita rĩa kerĩ arĩ thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Aloysius Antonius Cardinalis Tagle, Spondeo Voveo Acur. Mwĩhoko wa andũ aingĩ ũrarĩ atĩ gũtigũkorwo na ihinda iraya rĩa gweterera tondũ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 100 mĩhĩtũku baba mũtheru makoretwo magĩthurwo rungu rwa thikũ 5. Ona kũrĩ o ũguo, gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ na maũndũ ma mwanya ũkĩringithania na ithurano cia na hau kabere, kuona nĩkĩo kĩa mbere gũtabanio nĩ kandino arĩa aingĩ mũno arĩa nĩ 133, noguo mũhotani arabataraga kura 87. Aingĩ matiroaine tondũ mamorirwo nĩ mũtigairĩ Pope Francis, na he arĩa maragomanithirio rita rĩa mbere nĩ gĩkuũ, ũguo matikũranĩte ikĩro cia o mũndũ cio ũtaũku wa ũkristiano, mawatho na mĩtaratara ya kanitha wa gatoreki, mamwe ma maũndũ marĩa makoragwo marĩ gatũrũ-inĩ ka makandino maingĩ magĩethera kanitha mũtongoria mwerũ. Nĩ ũndũ wa muma wa kũiga thiri cia gĩthurano gĩkĩ, mũhotani nowe ũmenyekanaga na gũtiũmbũragwo nĩ angĩ makoragwo kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na mathuragwo na kura cigana atĩa. Baba mũtheru athurwo oragio ciũria igĩrĩ: nĩ wetĩkĩra? Tũgwĩtage atĩa? Etĩkĩra rĩtana rĩake rĩerũ na acagũre rĩtwa rĩrĩa arĩtambũrĩkanaga narĩo riumanĩte na rĩrĩa rĩanahũthĩrwo nĩ ũmwe wa baba mũtheru wa na hau kabere, ambaga kũingĩra rumu ya maithori kũrĩa ecũranagia na gũthugunda ũrĩa ũtongoria wake ũgũikara, na thutha ũcio agatabania mahoya makuhĩ. Acokaga akaũrwo nguo ya rangi mũtune ya kandino nĩguo ahumbo ya rangi mwerũ arĩ rũri rwa ũtheru. Tondũ gũtikoragwo kũĩkaine nũ gũthurwo, nguo 3 nĩcio citumagwo: ya mũndũ wa mwĩrĩ mũnini, wa gatagatĩ-inĩ na ya wa mwĩrĩ mũnene. Rojeti ya rangi mũtune ĩigagĩrĩrwo ciande-inĩ arĩ rũri rwa ũtongoria, ona gũtuĩka Pope Francis acagũrire ya rangi mwerũ. Stole nayo gĩthii kĩhana thikabu kĩgemetio na thahabu kĩigagĩrĩrwo ciande-inĩ ciake kuonania atĩ nĩ mũrĩithi. Ona gĩkĩ Pope Francis nĩ aregire. Baba mũtheru nĩ acenjagĩrio mũtharaba wa kũharũkio ngingo, akaneo mwegega na wa goragoro ũgemetio na indo cia goro ta thahabu, ona gũtuĩka ona ũyũ Pope Francis nĩ aregire, agĩthiĩ na mbere na gũtungatana wake wa tene. Baba mũtheru mũthure arĩkagia na gwĩkĩrwo mbete ya mũtegi ĩkoragwo ĩcoretwo mũtheru bita arĩ gatarũ-inĩ, na baba mũtheru akaharũkio iratũ cia rangi mũtune. Kandino ũmwe nĩwe ũkaga ndirica-inĩ ĩno ĩ ngumo kwanĩrĩra atĩ ndamũrehera gĩkeno kĩnene, twĩna baba mũtheru, nake baba mũtheru akaumĩra kũheana irathimo ciake cia mbere Urbi et Orbi kuma mũciĩ-inĩ ũyũ mũnene kũrĩ thĩ ng'ima. Kĩbarũa gĩa kwanĩrĩra baba mũtheru mwerũ gĩtiyũkagio na ũhũthũ na kĩheanagwo kandino ũrĩa mũtũgĩru mũno gĩkĩro-inĩ o gĩothe, na tondũ amũragwo mbere ya baba mũtheru athurĩtwo na rĩmwe mbere ya akuĩte, kandino ũyũ akoragwo eheretio mathabu-inĩ ma gũtongoria kanitha ta baba mũtheru.
Wĩra ũyũ rita rĩrĩ ũhetwo Cardinal Protodeacon Dominic Mambati wa kuma bũrũri-inĩ wa Faranja. Cardinal Mambati aheirwo wĩra ũyũ mweri-inĩ wa Mũgwanja mwaka mũhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.